Kũruta magũrũ ngũnia na kũmahe ũgitĩri. Mwandĩki witũ kuma mwena ũyũ Matthew Ndung'u na riboti makĩria. O rĩrĩ ndereti ya gũthũrimwo kwa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ thiĩte na mbere na kwarĩrĩrio, ngwatanĩro ya atungatĩri kuma Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ meyumĩrĩtie makĩenda thirikari gũtabania mĩhang'o ĩno na mũbango mwega. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Pastor Wilson Makũmi maugĩte thirikari ndĩagĩrĩire kũingĩrĩra mĩhang'o ya kanitha na ũguo yagĩrĩire gũtigĩra ngwatanĩro cia atungatĩri gũthũrima makanitha kuona othe nĩ moyaine. No twende thirikari ĩrekererie makanitha in their respective counties kwĩregulate tondũ ithuĩ nĩ tuoyaine na mũndũ ũngĩkorwo akiuma nja nĩ tũhotaga gũkorwo twĩna mechanisms na structures cia kũ make sure atĩ nĩ tũramenya o mũtungatĩri ũrĩa areka. Atungatĩri aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũthũrima mĩgendere ya makanitha, kwaranĩria na atungatĩri kuona nĩo mangĩkũrana arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ na wĩtĩkio mwogomu. President Dr. William Ruto ĩyo no tuge atĩ korwo no ũkinyũkia makinya macio tũroiga task force ĩyo ĩthiĩ to the pastors fellowships in every county nĩ makũhota kũheo maũndũ marĩa tũngĩhota ithuĩ gũteithia nĩ tondũ tũrona success kana ũkinyanĩru wa ũndũ ũyũ no ũndirĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩokĩrĩire ahunjia arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ oho akĩranĩra kwandĩkĩra kamĩtĩ ĩno marũa nĩguo kwaranĩria na ngwatanĩro cia ahunjia mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima makanitha. Na maũndũ mau makuga kanitha ituĩke regulated no tuge mandirage na mũndũ ta individual ta Ezekiel na Mackenzie makatuĩka dealt with individually na twarĩkanĩra na the pastors forum nĩ tũkwaria na andũ aya maracagũrirwo magũka kũigua mawoni no nyende gũkorwo the Mutava Musyimi led team ĩgĩũka kũthikĩrĩria pastors. In fact, I will write a letter to them if I'm given powers by this team. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩthiĩte na mbere na cikaro ciayo cia kuoya mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ mendekithia ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Honge itiganĩte cia ataaramu a ũtari wa mathabu nĩ cionanĩtie kwaga kũiganĩra na mendekithia maya. Rĩu honge ici ikĩoneka kũregana na kũhĩtũkio kwamo nĩ mbunge kuona nĩ makũritũhĩria Akenya mũtũrĩre. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthikĩrĩrie marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kamĩtĩ-inĩ ĩno ya mbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. So far, we think what has been working for us is good. 20th of the month after, so that we are able to make the necessary arrangements to pay the tax. And what we are saying is that if we think that this should be payable within 24 hours, we shall be penalizing our taxpayers all the time. We'll have a lot of disputes around this withholding tax payments, similarly to withholding VAT. And remember the report that I quoted, the World Bank report. Under the World Bank report, we were ranked, Chairman, just allow me to quote verbatim. So, Chairman, in 2020, we were ranked number 94 out of 190 economies. And with this number 94, we had 15 hours every month to file and pay taxes. The OECD average is 13 hours. So if we are supposed to be making taxes, I mean payment every 24 hours, we then will increase from these 15 hours to making sure that we are making payments at least 300 times a year. 6 hours a month to pay taxes. So you can translate this 300 times, will definitely be very close to Venezuela, if not holding the position for Venezuela. So what we are asking, we are saying, we are your chairman, let's also guard against the ease of doing business. Let's make sure that we are making ourselves as a country very attractive and we are not burdening taxpayers. This payment of 24 hours would mean that you're continuously, and these taxpayers are the same taxpayers that you're relying on to pay these payments. As I said, they are agents of government, but with no compensation. Then allow me to pause there. I will come back and respond to some of the other questions. But just to give time, Safaricom, you can take the questions around the manufacture of smartphones. Thank you very much, Mr. Chairman. I'll take questions relating to device manufacture and assembly, and then my colleague will take the matters regarding the separation of M-Pesa. Gĩikaro kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kĩgiĩ kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia ma mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwa ihinda rĩrĩ aratongoria mũcemanio wa ambunge a Kenya Kwanza thingira-inĩ wa Iregi marĩ hamwe na mũnini wake Rigathĩ Gachagua. Mamwe ma maũndũ marĩa mararĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio ũyũ nĩ maũndũ megiĩ bajeti ya mwaka wa 2023 na mwaka wa 2024 na ĩrĩa nĩ ya mbere rungu rwa thirikari ya Kenya Kwanza. Oho mũcemanio ũyũ nĩ ũtanyĩtwo kwarĩrĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 nĩguo marĩre mĩtaratara ya ũrĩa makũhĩtũkia wona watemanio thĩinĩ wa mbunge. Hamwe na ambunge arĩa mekinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ mũmbunge wa gũthukio wa kĩama kĩa Jubilee Sabina Chege, mũmbunge wa Iala Kanini Kega, ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Elders Adan Keynan. Ũyũ nĩ mũcemanio wa gatandatũ wa Kenya Kwanza kuma hĩndĩ ĩrĩa maiyũkirie ũtongoria. Korwo tũgĩkũhinyĩria marĩa megũkorwo makĩarĩrĩrio thĩinĩ wa mũcemanio-inĩ ũyũ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Andũ arĩa makoretwo makĩenderia arutwo a thukuru ndawa cia kũrebia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marutĩirwo mũkana wa gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho angĩkorwo matikwĩneana kũrĩ maabithaa a borithi. Nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo nĩ mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ akiuga matigwĩtĩkĩra kuona mũtũrĩre wa arutwo ũkĩanangwo. Tũgũkorwo tũkĩmenyithio riboti ĩno. Wendia wa ndawa cia kũrebia nĩ ũndũ thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrana naguo kumana na wendia ũyũ gũkorwo ũgĩtherema o gwakĩa, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie namba nene ya mbeũ njĩthĩ kũrĩra na mĩtũrĩre ya aingĩ kũharagana. Wendia ũyũ hamwe na ũhũthĩri wa ndawa ici ũgĩtheremio nginyagia mathukuru-inĩ. Na rĩu mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ nĩ arutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩenderia arutwo ndawa ici cia kũrebia mathukuru-inĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, akiuga nĩ mekũng'ethanĩra nao maga kwĩneana kũrĩ maabitha a borithi. Andũ arĩa othe marenderia ciana citũ njovi njũragani makamenderia ndawa cia kũrebia, we are coming for you. List twĩ nacio na nĩ tũgũkorwo tũkĩmaname makorwo makĩyumĩria na meyumĩria nĩ tũkũmane amnesty no matiga vau ũguo tũgũtwarana nao meikũrũka tũgĩikũrũka mambata tũkambata tũtiratigana nao na niĩ ngũkorwo on the forefront. Gĩtarĩ araragia ũũ arĩ thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrigo kũrĩa arahingũraga irathi iria igũkorwo ikĩnyihia mũhatĩkano mũnene wa arutwo thukuru-inĩ ũyũ, kuona thukuru ũyũ ũkoretwo na ũkunderu wa irathi. Kĩrathi gĩa form 4 kũndũ tũgũthomaga mathabu nao ndero kĩna ciana 58 na irathi icio cia tene nĩ a bit squeezed nĩ twamahingũrĩra irathi igĩrĩ na ndakena mũno nĩ principal nĩ ũndũ nĩ auga irathi ici twahingũra kĩrathi kĩmwe gũkĩne form 4 kĩu kĩngĩ akĩne form 3 icio nĩcio tũgũkĩte kũhingũra na nĩ tuona maũndũ mangĩ o gũkũ tuona ta kitchen nyamũ dilapidated na twauga no tũgũ take action. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Stanley Mwangi Ndirangu nĩ atũgĩrĩtie kũhingũrwo kwa irathi ici akiuga rĩu arutwo nĩ marĩhotaga gũthoma wega matekũhatĩkana. 4 na form 3 nĩ magathomera irathi ici na tũ ease congestion mĩena ĩyo ĩngĩ nĩgetha kinya arimũ matigĩrwo karathi kau kararĩ kana form 4 gatuĩke staff room yao na maũndũ ma cukuru ma kũbanga maũndũ ma gĩthomo magĩre. Na harĩ ndeto ĩgiĩ ũkunderu wa arutani, Gĩtarĩ nĩeranĩire kwaranĩria na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC nĩguo thukuru ũyũ wongererwo arutani makĩria. Kwĩna arimũ matarĩ kuo ma biology na chemistry na nĩ mandĩkĩte andũ a BOM, koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩbuatĩria na TSC nĩgetha tũkorwo tũkĩgĩa na arimũ nĩ ũndũ tũrenda thukuru citũ ikorwo na arimũ. Ngĩribotera TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Tũrĩ o kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ngwatanĩro ya hunjia kuma kaunti-inĩ ĩno kana mwena wa kaunti ya Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ morĩtie thirikari gwĩtĩkĩria makanitha gwĩthũrima handũ-inĩ ha kũingĩrĩra mĩhang'o ya makanitha. Atungatĩri aya rungu rwa kĩama gĩa Kĩrũgũya Pastors Fellowship maugĩte kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gũthũrima makanitha yagĩrĩire kwaranĩria na atungatĩri kuona othe nĩ moyaine na ti othe makoretwo na ũcuke wa kwĩhĩngĩca kana kũhĩngĩca mũingĩ na wĩtĩkio muogomu. Kanitha gũkũ bũrũri-inĩ thiĩte na mbere na kwarĩrĩrio, ngwatanĩro ya atungatĩri kuma Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ meyumĩrĩtie makĩenda thirikari gũtabania mĩhang'o ĩno na mũbango mwega. Matongoretio nĩ mũikari gĩtĩ wao Pastor Wilson Makũmi maugĩte thirikari ndĩagĩrĩire kũingĩrĩra mĩhang'o ya kanitha na ũguo yagĩrĩire gũtigĩra ngwatanĩro cia atungatĩri gũthũrima makanitha kuona othe nĩ moyaine. No twende thirikari ĩrekererie makanitha in their respective counties kwĩregulate tondũ ithuĩ nĩ tuoyaine na mũndũ ũngĩkorwo akiuma nja nĩ tũhotaga gũkorwo twĩna mechanisms na structures cia kũ make sure atĩ nĩ tũramenya o mũtungatĩri ũrĩa areka. Atungatĩri aya nĩ morĩtie kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto gũthũrima mĩgendere ya makanitha na atungatĩri kuona nĩo mangĩkũrana arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ na wĩtĩkio muogomu. President Dr. William Ruto ĩyo no tuge atĩ korwo ũkinyũkia makinya macio tũroiga, task force ĩyo ĩthiĩ to the pastors fellowships in every county nĩ makũhota kũheo maũndũ marĩa tũngĩhota ithuĩ gũteithia nĩ tondũ tũrona success kana ũkinyanĩru wa ũndũ ũyũ no ũndirĩrwo thĩinĩ wa kanitha. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ ũrĩa uma mũcemanio-inĩ ũyũ nĩokĩrĩire ahunjia arĩa makoretwo makĩhĩngĩca mũingĩ, oho akĩranĩra kwandĩkĩra kamĩtĩ ĩno marũa nĩguo kwaranĩria na ngwatanĩro cia ahunjia mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima makanitha. Na maũndũ mau makuga kanitha ĩtuĩke regulated, no tuge mandirage na mũndũ ta individual ta Ezekiel na Mackenzie makatuĩka dealt with individually, na twarĩkanĩra na the Pastors Forum nĩ tũkwaria na andũ aya maracagũrirwo magũka kũigua mawoni. No nyende gũkorwo the Mutava Musyimi led team ĩgĩũka kũthikĩrĩria pastors. In fact, I will write a letter to them if I'm given powers by this team. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Arutani anene mathukuru-inĩ kana mathukuru-inĩ nĩ morĩtio metheme gũthutũkania arutwo na mĩthingi ya ndini kana kũgeria kũmahinyĩrĩria mahũgũkĩre ndini ĩngĩ kana ingĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ bishofu wa kanitha wa Anglican ya Mount Kenya South Charles Mũturi ũrĩa ugĩte ndini ciothe nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩheo gĩtĩo. Mũturi arĩtio ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kwamũkĩra mũrutani mũnene mwerũ wa thukuru wa secondary wa Senior Chief Koinange nĩwe Susan Kariuki. Ica ikuhĩ igoti inene nĩ rĩrĩga gũkindĩra kĩhoto na wĩyathi wa ndini kũrĩ arutwo othe gũtekũmakania ndini ya mũrutwo ona kũrĩa arathomera. Nĩ itua rĩnyitĩtwo mbaru nĩ bishofu kanitha-inĩ wa Anglican ya Mount Kenya South Charles Mũturi ũrĩa ũrĩtie anene a mathukuru gũtĩĩa ndini cia arutwo hatarĩ kũmathutũkania. Akĩaria igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra principal thukuru-inĩ wa Senior Chief Koinange Susan Kariuki, Mũturi oho nĩ amenereirie itanya o rĩothe rĩa kũgeria gũthing'ĩrĩria arutwo mahũgũkĩre ndini ingĩ, akiuga arutwo othe mena kĩhoto gĩa kũrũgama na mawĩtĩkio mao. Gũkũ tũtiĩkaga discrimination, mwana ona mũithĩramu, twĩna aithĩramu aingĩ mũno mathomaga gũkũ, na tũtiĩraga andũ matuĩke akristiano na hinya, no ũrĩa wangĩenda gũkĩbatithio nĩ abatithagio. Twĩna chaplain full time ũrĩa ũroraga maroho ma ciana ici. Tuoya ciana kuma kũrĩa guothe Cingĩtwo na ciũke cukuru ũyũ, kana nĩ cia ndini ya Katholeki, kana nĩ ya Anglican, kana nĩ ya Ithĩramu, othe nĩ tũmanyitaga ũgeni na tũgetĩkĩra kũruta wĩra hamwe na ciana citũ, tondũ nĩ tuonaga arĩ wega ciana citũ gũtukana na ciana iria ingĩ, na mawĩtĩkio mothe nĩ tũmahete gĩtĩo. Andũ o mũndũ na wĩtĩkio wake, tũkahota kũikarania wega twĩna thayũ. Oho Mũturi nĩorĩtie aciari metĩkĩre kũnyita mbaru thirikari arĩ tabarĩra-inĩ cia gũkũria mathukuru. Ũkĩma encourage gwaka irathi na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tũkahota gwaka cukuru ũyũ, na no tũthaithe aciari othe bũrũri-inĩ mamenyere gwaka cukuru na gũtungata na kũruta wĩra hamwe nĩgetha cukuru thiĩ na mbere na gũkũra. Itemi rĩa Susan Kariuki no rĩtambũrĩtwo amwe a arũgamĩrĩri thukuru-inĩ ũyũ makĩgweta tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria kuma rĩrĩa aingĩrire. Nĩ mwarimũ tũngĩtĩĩra na nĩ tũngĩenda arutani arĩa angĩ me mathukuru maitũ ma kanitha na ma thirikari maige mũhano wa mwarimũ ũyũ na nĩgetha tũhote gũteithia ciana gũthoma wega. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire aikari a itũũra rĩa Ndiko gĩcigo-inĩ kĩa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũkuĩra ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ 2 hĩndĩ ĩrĩa karatubagĩra. Kũringana na arata a kamwana gaka karĩa gakũrĩkanĩte ta Brian Karanja, maramwĩroragĩra agĩtubĩra na thutha wao kuona nĩ aikara ihinda iraya atekumĩra maĩ-inĩ nĩguo marahanyũkire kwao mũciĩ kũhũra riboti kũrĩa aracokire kũrutwo arĩ mũkuũ. Kĩeha na kĩmako nĩ igũmĩire aikari a itũũra rĩa Ndiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 14 gũtobokerera ndemu-inĩ ya Karĩmĩnũ 2 hĩndĩ ĩrĩa karatubagĩra. Kũrerĩkana Brian Karanja ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa kĩrathi kĩa form 1 thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩangunũ mararĩ hamwe na arata ake atatũ rĩrĩa gĩko gĩkĩ kĩrahanĩkire. Agĩcakaya gĩkuũ kĩa mũriũ wake ithe mũmũciari nĩwe Peter Thuita nĩugĩte Karanja aumire kwao mũciĩ mũthĩ wa kiumia mathaa-inĩ ma mĩarahũko mena arata ake kũrĩa mathire nginyanagia ndemu-inĩ ĩno kũrĩa ambĩrĩirie gũtubĩra eroreirwo nĩ arata ake. Tũrarĩ haha kĩanda na mamu wao marakĩũria mareta mamu wao nĩguo ndokire ndĩramũria nĩkĩ ĩhĩ Karanja nĩ agwa ndemu na no hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrekire no ikinya tũroire tũrateng'era ndateng'era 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 ndathiĩ nginya harĩa hĩndĩ ĩyo imwana inyumĩte o thutha mathi manyonia nĩ haha. Thutha wa arata ake kuona Karanja nĩ aikara ihinda iraya taumĩrĩte maĩ-inĩ nĩguo mageririe gwĩtia ũteithio na kũhanyũka nginyanagia mũciĩ-inĩ kwao ũrĩa ũrĩ kilomita 2 kuma harĩa ndemu ĩno ĩrĩ. Rĩu kwa mũnyaka mwega he kĩmwana kĩu gũthambĩra na kĩrathiĩ kĩramũrora kĩrathiĩ kĩrathambĩra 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 kĩraigue haha rĩu no mĩkanda araigĩra yethwo rĩu agĩcoka arakĩrutwo. Rĩu aikari a mwena ũyũ nĩ morĩtie thirikari kũirigĩra ndemu ĩno ta ũrĩa yamerirĩria mĩtino. Nĩ twana tũtũ tũnini rĩu mangĩgĩthira rĩ tũngĩtigwo nao. Rĩu thirikari no nginya tũmĩoere ikinya na ikinya rĩa naihenya tondũ ona nĩ ta rwĩmbo. Ithuĩ ona nĩ twĩkĩrĩte stress mũno tondũ ona wathiĩ thiĩ rĩu ona rĩu ta rĩu ũcio mwanake rĩu ũratuĩkia rĩu nĩ gũtũma nginya aciari makoragwo atĩ mũndũ mwana twarigua ta ũrĩthiaga ũkĩendaga hihi gũthiĩ nake hingo ciothe tondũ nĩ ũrĩiguaga rĩu ũtukane wĩte wĩna stress. No tũrie thirikari korwo no kwa ũhoti mwega matũiguĩre tha matũirigĩre ndemu ĩno no tũcokie ngatho mũno. Karanja nĩ acakaĩtwo gũkorwo ararĩ mwana mũhoreri mwathĩki na ũrarĩ na gĩtĩo kũrĩ andũ. Mwĩrĩ wake nĩ ũratwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa General Cargo. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria tũgakĩhoka thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩigua ihoya rĩa aikari a mwena ũcio gũkĩirigĩra ndemu ĩno nĩguo gũkĩgirĩrĩria mĩtino ta ĩno kũhanĩka. Tũgĩthiĩ na mbere, maabitha ũgitĩri itũũra-inĩ rĩa Karũri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kĩambaa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo atano arĩa marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 Ũrĩa nĩ mũrutwo wa yunivasĩtĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ. Mũirĩtu ũcio kũrerĩkana oragirwo na njĩra ya gũikio kuma ngoroba-inĩ ya mũgwanja nyũmba-inĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gacarage mũthia-inĩ wa kiumia arĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ atandatũ arĩa marĩ nyũmba-inĩ ĩyo. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa kamishna wa Kiambaa Peter Maina ũrĩa ugĩte ekũĩrwo acio no megũthiĩ na mbere na kũhingĩrwo nĩguo mateithĩrĩrie harĩ ũthuthuria. Sijui ni ile one time hangout alafu akakufa tu hivyo. Sijui. I hope police wanaweza harakisha tujue what really happened to her. According to me, niliona the deceased alikuwa a bit better firm. Hakuwa tipsy or everything, lakini walikuwa wametoka kulewa. Mwenye alikuwa tipsy sana ni huyo dem wa tenant wangu, huyo Masi, ndo alikuwa amelemewa hadi akabebwa na huyo the deceased, alikuwa anamsupport balancing and everything. So minutes later the dem alishuka chini akakuja kutuliza kama kuna mtoto ameshuka chini, tukamwambia aje watu mmekuja nao wote wako juu, hakuna mwenye ameshuka. Sasa hiyo kumjibu hivyo msichana akapanda. Sasa walikuwa na the sixth guy, their friend alikuja later kwa join. Sasa alikuja after sisi tushaambiwa msichana amepanda. Sasa after yeye kupanda ni huyo jamaa akapanda. Tukakaa kama around 10 to 15 minutes hivi. Tukasikia kitu kigonga tu kutoka juu kama nilivyosema kaa kitu ile sound ya mkeka vile huanguka carpet from juu. Hiyo tu vup. Juu kulikuwa na gari imefunika hapo mbele. Sasa na mimi nilikuwa nimekaa sasa na soja. Hakuna vile ningereact, ningesema hapa nini. Niliamka kwanza kwenda confirm. Nikidhania to my mindset nilikuwa najua ni carpet ya tenant. Kufika pale nikapata ni mwili ya mtu, the body of the deceased. Our officers got information that a young lady of about 23 years by the name Njeri, Esther Njeri Wairimu, her body was lying at the ground floor of Lim apartment, and this Lim apartment is at Gacharage. Gacharage is in Ndenderu, or better still, around Ruaka. So the officers moved there, and the body was collected. It was taken to Kihara mortuary, but in that apartment and in the suspected room where she was, there were 5 gentlemen whom were picked, and they are in custody right now, and investigation is still going on. Nĩ riboti ya kĩeha mũno makĩria tũgakĩhoka ũthuthuria o wĩgiĩ gĩkuũ kĩu nĩ ũgũkorwo na umithio. Nĩ riboti ya tũhingĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkwenjera mangĩ maingĩ marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera na gũkũihũrĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ nĩ mohoro matũra-inĩ na thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Tũgakĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ĩno hamwe na tabarĩra iria cigũkũrũmĩrĩra, tũgagĩkwendithĩria mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tũgũteithanagia na Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Ngai wa muoyo akwende akũrathime na akwandandũrĩre mĩhaka yaku. Gĩa na mũthenya mũhoreru.